nia-inĩ rĩa Benjamini agĩkĩra mbeca ciao, magĩcoka kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wao na magĩcoka na indo ciao. Mwathani arogocwo. Roho wa kũrekanĩra, ngoro ya kwaga kwĩrĩhĩria. Finally, rĩrĩa macokire rita rĩa kerĩ, Jusufu akĩingata andũ othe a bũrũri wa Misiri, anene arĩa mamũthiũrũrũkĩirie, na hau nĩho amerĩire, niĩ mũrona ũguo mũnene ũyũ ũrangagĩrwo ĩnĩ niĩ Jusufu. Bwana asifiwe. Na kiugo kiugaga ariũ a nyina othe makĩgwa thĩ, rĩu makĩambĩrĩria rĩu kũmũturĩria ndu makĩmũhoyaga nĩgetha ndakameke ũru. No akĩmera, niĩ ndirĩ na ũru igũrũ rĩa mũndũ orona ũmwe wanyu. Mwathani arogocwo. Ĩtabĩyũria atĩrĩrĩ, korwo nĩwe warĩ na ka opportunity kau rĩ, ũngĩekire atĩa? Toria mũrata guo, korwo nĩwe warĩ na opportunity ũngĩekire atĩa? Ona tũtingĩhota kũria kana itiguo, tondũ ũroiga ni korwo nĩ ningĩamanyitĩte nĩ mangĩandambũrĩte, nĩ mangĩamenyete niĩ ti ni Jusufu kĩhĩ kĩrĩa mathakagĩra. Rĩu niĩ nĩ ndahaicire kĩ? Nĩ ndahaicire ngathĩ. Ngai arotũteithia na atũiguĩre tha. Maũndũ mamwe nĩ maritũ mũno, no ndigwĩciria kwĩ ruo rũnene ta rũrĩa Jusufu athiĩrĩire thĩinĩ wa ruo, na Ngai akĩmũteithia kũ-embrace family yao, akĩmera rĩu to inyuĩ thiĩ mũgĩre baba na andũ acio angĩ mũke mũikarage gũkũ, tondũ gũkũ nĩ ndatongeire rĩu mwanyona ũguo na ndĩ na maũndũ manene, na tondũ nĩ niĩ second command, ona Farao ndangĩgiria mũikare. Na andũ acio magĩtũũra thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. No ũhoro ũrĩa wa ma, no harĩa kwĩragwo atĩ ikuga hau, kaũndũ kau karĩ kanene mũno. Mũkwenda kũnjĩra atĩ andũ acio nĩ matũũrire Misiri marĩ akenu? Githĩ matiatũũrire Misiri maconokete? Na matũũrire Misiri ngoro ciao ikĩiguaga ruo na kũnyiha nĩ tondũ wa kuona ũrĩa Jusufu ambararĩtio, nĩ ũndũ nĩ agĩire na ngoro ya kũrekanĩra. Karũgano gaka nĩ karaihu mũno, na karũgano gaka nĩ karitũ mũno. Tũhoe Ngai nĩgetha tũgĩe na a mindset ya kwenda kũrekanĩra, nĩgetha twarekanĩra tũhotage kũhoya ihoya rĩa Mwathani. Mũhianĩre wa mũndũ ũngĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Stefano. Rĩrĩa Stefano ahũragwo na mahiga thĩinĩ wa ibuku rĩa meko matũmwo, handũ ha kũruma andũ arĩa mahũragwo na mahiga, na mũririkane Stephen gũtirĩ mũndũ ahĩtĩirie ona ũmwe, no Stephen nĩ akinyire handũ ha kũhũrwo na mahiga nĩ tondũ nĩ arũagĩrĩra ona ũhoro ũrĩa wa ma. No hĩndĩ ĩyo ahũragwo na mahiga rĩ, oigire nĩ ndĩrona igũrũ rĩhingũkĩte, tondũ connection yake nĩ yarĩ njega na Ngai. No nĩ arĩ na kĩhoto gĩa kũruma andũ arĩkũ? Andũ aya. Ona nĩ arĩ na hinya wa gwĩtia mwaki ũkĩonini andũ arĩkũ? No atirire maitho akiuga, nĩ ndona Jesu guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai, nĩ ndona Jesu agĩũka tũcemanie. Nĩ ndona handũ ha kwĩyũrĩria oigire nĩ ndona Jesu agĩka atĩa? Agĩũka tũcemanie. No nĩ arĩ na kĩhoto. Mũhianĩre ũngĩ nĩ wa Mwathani Jesu, ũrĩa watũrire gũkũ mũhuro wa riũa, akĩruta wĩra mwega mũno na mũthaka, akĩriũkia andũ arĩa makuĩte, akĩhonia andũ arĩa marĩ arwaru, akĩhonia arĩa marĩ ahũtu. No kĩheo kĩrĩa kĩega mũno mamũheire nĩ gĩa kũmwamba mũtharaba igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo mũtharaba igũrũ akiuga, awa mohere tondũ mati ũrĩa megwĩka. Haleluya. Akĩonania gũkirĩrĩria kũnene, na kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩkua ena thayũ mũingĩ, tondũ nĩ aheanire ũhoro wa gwĩka atĩa? Wa kũrekanĩra. Rekei ndĩmwĩre nĩ tũrabatario nĩ Ngai ũyũ, nĩgetha Ngai atũhe ũhoro wa kũrekanĩra. Tondũ rĩrĩa kwagĩa na ũhoro wa kũrekanĩra, na ũhoro wa kwaga kwĩrĩhĩria ũru na ũru, tondũ nĩ ũratũgũtire mbembe ciakwa na niĩ ngatũgũte ciaku, ngoro citũ itũraga cindwaru. Na nĩkĩo mahoya maitũ matikinyaga, tondũ nĩ marĩ na mbaria. Ha ũguo hena kĩndũ kĩrĩa gĩtũraga gĩtũhingĩte. Ngai arotũteithia kũrũmia maũndũ marĩa mega. Maũndũ marĩa mega ũmwe nĩ kũrekanĩra. Maũndũ marĩa mega
nĩ kũhoyagĩra ona andũ arĩa matatwendete na arĩa matwĩkaga ũru, tondũ twĩragwo vengeance belongs to God, na Ngai nĩwe ũrĩũka akũrĩhĩrie. He rwĩmbo rũmwe ndĩraiguire rũkĩinwo atĩ arĩa makũrumaga mũthenya ũmwe no mageka atĩa? No magakugĩra ngemi na no makoiga nĩ ũtoretie, no ũgĩgakinya hau ũhihinyĩtwo ũkahihinywo ũkahana ta ũthirĩte, no Ngai agacoka agakũmba ngogoyo, agagwĩkĩra cama, agakwendithia, agagũtĩithia, arĩa makũnyũrũragia makuona magakweherera njĩra, tondũ nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe. Rekei tũrũmie maũndũ marĩa mega. We ona warumwo ndũkaneyũrĩrie. Rĩmwe njũragia andũ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mũndũ angĩgwĩta ng'ombe rĩ, acoke ũkeige thara hau rĩ, no ũrĩe thara nĩgetha ũgĩtuĩke kĩ? Ona wetwo ng'ombe, thara ũgũikara mũgũnda nawe ũikare nyũmba, nĩguo? Na gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka ng'ombe tiga we wĩtĩkĩrire gwĩtua kĩ? Na gwĩtua ng'ombe nawe nĩ kwĩra mũndũ onawe ũhana o tayo. Koguo rĩu mũkoiga nĩ game shot. Ngai arotũiguĩra tha, nĩgetha ona warumwo, ona ũngĩtwo ya magũrũ mana, horeria ngoro, tondũ ndũgũkũga na ndũkwambĩrĩria gũthiĩ na magũrũ mana, ũrĩthiaga na magũrũ merĩ wĩhandĩte, na kwanja hĩndĩ ĩyo ũgakinya na style, nĩgetha gũgakĩmenyana kana ndũrĩ kĩ? Ya magũrũ mana we ũrĩ o kuo. Ithenya rĩa gũkũga ũgekĩra rwĩmbo ũkagoca Ngai, gũkamenyekana nĩ kũrĩ Ngai ũrũaga mbara ciaku. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthondeka. Na rĩmwe tondũ nĩ gũkoragwo gwĩ kũritũ mũno, tondũ nĩ wega kwaragia ta andũ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgeria mũthondeke nake kũreme, ona wageria kunyemelea nĩgetha iron out maũndũ, ũgakora mũndũ ũcio ona ndendaga gũkuona, ona ndendaga gũkũigua, ona ndendaga gũgũthikĩrĩria. Ngũteithie ngwĩre atĩrĩrĩ, mũrekere we atigwo na thirĩ, tondũ we nĩ ũrabatara gũthondeka ngwatanĩro yaku na Ngai. Na wamuona rĩ, tigaga kũiraga ngoro, wamuoneraga Ngai, we ũrathimanaga rathimo no mwehererie ũrimũ, nĩgetha ahote gũikara wega thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Tũtiga gũikara na ngoro citũ ci njirũ mũno, nĩgetha tũtikae kwaga gũkinyĩra wendo wa Ngai. Tũcoke tũririkane atĩ ithuĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũthingatage o maũndũ marĩa maiguanĩte na kwenda kwa Ngai. Na nĩkĩo Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Filipi mũrango wa 4, o harĩa agĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, tondũ na niĩ nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria. Harĩa kũrĩkĩrĩria akiuga atĩrĩrĩ, atĩ Philippians chapter 4, atĩ kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũmanĩrĩria, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na ũhoro wa thayũ, rĩu nĩ gũkuoti ndĩrakuotwo nĩ ndigire macicio arĩa thĩ, na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na ũhoro wa gwĩkana wega, maũndũ macio nĩmo twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra na kũrũmagia na kũmatĩaga. If there is anything true, if there is something noble, if there is something trustworthy, if there is something excellent, maũndũ macio mothe rĩ, rekei tũmarũmagie, na tũtikanerĩhĩrie ũru na ũru, no tũrĩhagie ũru na gwĩkana wega. Bwana asifiwe. Rekei twĩkage wega ona hĩndĩ ĩrĩa tũraigua ta tũrahinyĩrĩrio, tondũ twekana wega, Ngai ihinda rĩake rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinyanĩra, nake nĩ arĩũka nĩgetha akwambararie. Rĩrĩa twareka Ngai ambarare igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũtwĩraga na harĩa tũgũthomaga, atĩ wonage andũ arĩa ega, andũ arĩa angĩ marĩ ega gũgũkĩra, na wendage kaba mũndũ ũcio ũngĩ atĩagwo makĩria ma gũkĩra we ũrĩa ũtĩagwo, nake Ngai we nĩwe ũrĩgũtĩithagia. Rĩrĩa watĩithia mũndũ ũcio ũngĩ mũno, ũtigage gũthiaga ũtũraga ũthũkagĩria andũ thoko, tondũ kũrĩ andũ marutaga wĩra wa gũtũra mathũkagĩria arĩa angĩ thoko, ti thoko ya mboga, no nĩ thoko ya mũtũrĩre. Atĩ ũngĩigua ng'ania gwetwo, ũragia Ngai rĩu ũcio nake nĩ mũndũ wa thaa cigana. He mũndũ nĩ ngenagio rĩmwe nĩ ciugo ciaragio nĩ Bishop Njenga rĩrĩa ahunjagia, na no ahunjagia ũmũthĩ, oigire nĩ wega kwĩmenyagĩrĩra ona ngoma cia mũngũrwa iria cithiaga cikĩgwatanagio. Nĩ mũtiona mũngũrwa
mungoro ukoragwo haria uma ni inyuĩ mũrĩmaga ũgathiĩ ũkahandwo handũ hangĩ na ũgeka atĩa na ũkamera. Andũ amwe tũtũraga cioho-inĩ nĩ ũndũ wa ngoma cia mũngũrwa, tondũ na mũndũ ũcio menete wakorire mũndũ ũngĩ amũmenete nake agĩgũtambĩria agĩgũkũrĩra nawe agĩũka agĩka atĩa agĩkũhandĩra. Narĩ korwo waga gwĩtĩkĩra kũhandagĩrwo ũru, ũhandage wega nĩgetha nake Mwathani akũrathimage. Atĩ rĩu nĩgetha tũhotage gũtwarana nawe, no ndigire gũtwaranaga na nyina wa Njeri, ndĩtwaranaga na nyina wa Njeri na ngatwarana nawe. Waigua ndũkwenda ũikare, tondũ mũtũrĩre no mũhaka wĩke atĩa, mũtũrĩre no mũhaka ũthiĩ na mbere. Na nĩ wega tũhoe Ngai nĩgetha mwaka-inĩ ũyũ na mweri-inĩ ũyũ kũrĩa tũthiĩte tũrĩhĩtie ũru na ũru, tũgarũre thani mwena ũyũ ũngĩ, nĩgetha tũrĩhe ũru ũcio na wega, tondũ Ngai ena hinya wa gũtũhotithia gwĩka ũguo na nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũrathimaga. We no ũhote kuga ta ũrĩa Mwathani Jesũ oigire, awa mwohere nĩ tondũ matiũĩ ũrĩa megwĩka. Nĩ makũnyũrũririe, nĩ magũcambirie, nĩ magũteanirie, no matiagiririe riũa rĩthũe kana riũa rĩrathe, na matiagiririe mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere, tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ na nĩ egũthiĩ agĩtwĩkaga maũndũ manene. Twĩrirĩrie gũtuĩka settled in the mindset of doing good. Tharũria rĩu kamũthithũ kauge thĩinĩ waku, gakorwo nĩ kabuthu, nĩgetha wĩkĩre kamũthithũ kangĩ kerũ, na niĩ njĩkĩre kamũthithũ kangĩ kerũ, o karĩa karĩtũmaga rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Na rekei ndĩmwĩre, mĩthithũ itũ yagĩra, bũrũri wakĩagĩra, kanitha wakĩagĩra, ona mĩciĩ yakĩagĩra, na tũhotage gũthiĩ hamwe tũkĩgĩaga na riri, tũtegũtiga gũcongithio nĩ maũndũ marĩa tũkuaga, na tũtigĩte gũkũrio nĩ maũndũ marĩa twĩgwatagĩra, o marĩa matarĩ na kĩguni. Ndĩkĩrĩrie njuge, tigagai kwĩrĩhĩria ũru na ũru, no hotagai ũru na gwĩkaga wega. Maũndũ marĩa mega mũmarũmagie, namo marĩa moru mũmaige kũraya na mĩtũrĩre yanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tarora Jesu uhoro no mandeko haleluya ate orore Jesu hone. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twaigua kiugo kĩa Ngai atĩ twĩgwatĩre maũndũ marĩa mega, marĩa mangĩtũteithia, marĩa mangĩtũguna, marĩa mangĩtũteithia nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe na Jesu. Thank you Area Dean nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩa mweri ũyũ wa September, nĩ gũthiĩ na mbere gĩgĩtwĩkagĩra hinya kumanagia na ũmũthĩ. Foundation ĩyo nĩ gũtũtwara na mbere mahinda maya nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũigue rĩngĩ nĩ tũkũhotha nĩgetha tũhothe kwaya mũtũtongorie tuine rwĩmbo rwa 29. Gũtirĩ na projection ya project ũmũthĩ, no nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ tũtongoretio nĩ kwaya. Nĩ tũrũĩ he maguta tawa-inĩ njakanage, na mahinda mau nĩmo tũkũhotha.
Ngai tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku na waturuta na kiugo gĩaku Ngai, makĩria ũhoro ũcio watũririkania ũhoro wa gwĩkaga wega. Nĩ kiugo gĩaku gĩtwĩraga Mwathani tũkananoge gwĩka wega tondũ nĩ tũkagetha Mwathani twatũra twĩkaga wega ihinda rĩakinya. Kiugo gĩkĩ Ngai kĩrogĩa na kĩmeru ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũthiage tũgĩkaga wega o ta ũrĩa Jesũ ekaga wega hĩndĩ ciothe. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Ngai, na ici twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ iria imwe ũtũrathimĩte nacio kuma mawĩra marĩa tũrutaga ma biacara me ma kwandĩkwo mĩgũnda-inĩ itũ Mwathani, na kũngĩ kũingĩ Mwathani ũtũhete twĩonagĩra umithio kuo. Twacirehe nĩgetha irute wĩra waku Mwathani wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria. Tĩkĩra rĩu Mwathani gũciũkia ũcirathime nĩgetha ũcitũme wĩra-inĩ waku ta ũrĩa wendete. Nawe Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ, kumagara gwitũ Mwathani na gũcoka gwitũ. Twahoya ũkoragwo wĩ hinya witũ na ũhotani witũ Mwathani umage na kũrĩ we. Twahoya Ngai Ithe witũ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ na ndungata ciaku Mwathani amonganĩte Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũhingĩria Mwathani mabataro maitũ kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Koragwo hamwe na ithuĩ Mwathani, ihoya rĩothe tũrũgamĩtie mbere-inĩ gĩtĩ gĩaku gĩa tha, ũrotũhingĩria nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku no twĩke wega. Twagĩcineana moko-inĩ maku na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtwĩka wega na gũtũtuga na ũtugi waku Mwathani hĩndĩ ciothe Mwathani. Twoimagara tũkona twamatha Ngai Ithe witũ ũgatũhe, na twakũhoya Ngai ũgatũhingĩria nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ, amen. Indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, tũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Rekei tũhoe na andũ acio twabatithirie ciana mũtikaume, nĩ mũkuonana na Jane wa Gĩkonyo twarĩkia nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, ona nĩ twakwĩra nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ona gũtũrathima, ona gũtwenda na gũtũkinyia haha tũkinyĩte. Nĩ tũroiga nĩwe Ngai. Twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre ona rĩu gũtuoya moko-inĩ maku, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũrĩithia mũthamaki mũnene, ũgĩtũhithaga kuma kũrĩ o ũru o wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũbangĩtwo nĩ ũhinga na wara wa Shaitani, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ tũthiĩ na mbere tũkĩonaga ũnene waku, na tũthiĩ na mbere na tũkĩonaga ũtugi waku. Twoe moko-inĩ maku ithuothe Mwathani, nĩ tũbatairio nĩwe, tũrathime na ũcemanie na mabataro maitũ ithuothe, o mũndũ ta ũrĩa abataire kũringana na ũtonga waku ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ. Ũtũtongorie wiki ĩno twaingĩra, ũtũmenyerere tũkiumagara na tũgĩcoka, ona twĩ cikaro-inĩ citũ Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũhitha o harĩa tũtangĩonwo nĩ thũ, twĩkĩrĩre rũirigo rwĩ mwaki, na nĩgetha ona thũ ĩngĩenda gũtũcaria ndĩkae gũtũkinyĩra. Na twahoya nĩgetha wega waku ũtũiganage maũndũ-inĩ mothe, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, oriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, ũrathimwo na mũtũũro mwendetwo nĩ Ithe witũ. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma.